Tũkĩte gũkũ Tanaku kũrehe aruti a wĩra aitũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa makambuni maya maitũ ma brokerage companies marĩa me rungu wa union igũrũ kwĩharĩria na maũndũ marĩa mendekanaga mũndũ eharĩrie namo ma gũtonya Nairobi Coffee Exchange. Nĩ training workshop twĩnayo kuuma ũmũthĩ nginya mũthenya wa gatano, na twĩna njorua iria ciũĩ maũndũ maya o amwe nĩ arĩa tũkoragwo tũkĩruta wĩra nao ta acio CMA, ta bengi ya Cooperative Bank, twĩna andũ ta AFA, twĩna andũ ta Nairobi Coffee Exchange, twĩna Ministry ya Cooperatives onao me gũkũ, andũ arĩa maigaga kahũa na kũu ta warehouses, andũ arĩa moĩ kũ-grade kahũa na gũthondeka catalogs, othe twĩnao gũkũ, na nĩkĩo twĩna gĩthomo kĩu ũmũthĩ gĩa kũgeria gũ-capacity build aruti aitũ a wĩra mahote nao kwĩharĩria nĩguo ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ CS nĩ CMA rĩa kwĩharĩria tũtanatonya thoko ĩyo rĩgĩkinya tũkorwo nĩ twĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire.